muteithio nake actually ndendaga kumuteithia tu na ni ndendaga nginya company nigetha ona tukiururia tugakorwo tukiri andu aingi niguo mukwambie kururia kana mwambiriirie ha reke njokie kiu tukiambiriria niguo twathire riu mbeca iria twari nacio ri tukihota kugura mbiro ta 5 riu tuona mbeca iria twina cio riu already Mary ni ahotete kumenya murigo uria mwega na uria atangika ati tondu athie kuria kuya ri ni aroraga murigo ni fulani riu Mary ni amenyaga murigo ni mwega riu twathie tukira ona tuire cia ciana na witikio na tukihingura page iyo iretwo St Jude Mitumba grade 1 na tukianjia riu kwi advertise kou riu niguo twendire anga ni turetio ukona mundu na twambiririe na andu a Nyahururu magitwitia murigo omwe tukineana uguo ucio athia tumuragikenio niguo connection ikiambiririo nikio ndirona mwikirite St Jude Mitumba grade 1 yugani St Jude Catholic Church ona dikuro otherwise mwambiriirie mugutwara ku murigo ni nyumba mugwethae ni mukuiga ku murigo tukianjia kurehe ebiriri ntwanjikie gukorwo na customer maratwira no twende gukorwo na nguo teno wendagia no twende gukorwo in bill etari murigo muhingure koguo ru twanjirie na kwenderia mundu murigo uyu we mugima uguo uguo niguo twanjirie o mwambiriirie gutwarira mundu tutiari na handu profit iria mwamekire ria mbere ri mwamekire profit hana te kana mwambire guthie hathara rita ria mbere ni tutiathire hathara rita ria mbere nikio twatwikire encourage somehow twambiendia tukiona ka profit kagwa gatikoru niguo no riu naguo ni wira demanding tondu riu no nginya ugikorwo uraraka guthii gikomba tene nigetha ukione murigo uria mwega riu na ithui hau ni ho twekiriire kio niguo ni hari mwatwire ni mwandanduka ni mukuoya nduka riu riria twanjirie gwitio ruonda ni ciaingiha muno andu makianjia gutwitia riria twakona tutire na indo but demand gikorwo very high hau niho twanjirie kuona ni twagire gukorwo na nduka hindi no ri ni kureherwo murareherwo muroya kuria mwamenyana kuria ni gukoragwo kwina ndikuga cartel tondu ni andu aituna ni mendanite muno mundu abataraga kumenya ki nigetha wikingira gikomba kana hihi twambiririe na challenges iria mwari nacio ciari iriku gukorwo na kwi nguo itagwo grade 2 tutanamenya ringi ni wathia kugura no mundu uri wakwenderia ndarakwira ni grade 2 ino gukorwo agikwenderia na bei ya grade 1 iyo ni yari challenge ya iguru muno mwacokire kumenya o kahora with time twacokire kumenya riu kwika tugucagura njega na njuru niguo kwa ndanduka kwanyu gukinyite ha sofa kwa ndanduka kwanyu gukinyite ha ni mwambirie kwirehera mirigo kana mukinyite ha okay kwa kahinda gaka tuthiaga ni turehagirwo indo kuma Mombasa na indo icio tukoragwo cikiuma UK Canada twina mirigo ya different places China riu ni okuo tuthiaga tukameoya tukareherwo niguo kuri hindi biacara ikoragwo iguru ri ikoragwo ithiri muno ikoragwo iguru holiday ya December holiday niguo ni ikoragwo iguru muno tondu andu ni ndu wa holidays uguo koguo ndimukuhiririe ri yambie kumwariria githweri kabisa challenges ya biashara ya mitumba ni iriku challenges ya biashara ya mitumba ta ithui enyewe ri mostly ona no tugire 90% ni online riu this as we talk kwina andu aingi muno mararuta wira online na percentage nene bado ni mikora niguo riu ugakora ringi customer aria muraria nao ri mundu ucio ndaragu trust 100% tondu ndoe kana wi mukora kana nduri mukora mundu ucio tariu ithii ni twendagiria andu me Kisumu ni twendagiria Mombasa mundu mutowaini actually na customer itu tutimoya ingi riu ugakora riri andu aya marendia mirigo online andu a fake ri ni maratuthukiria biashara na rate nene muno ugakora ri mundu nginya araima Mombasa oke nginya guku nigetha ambe amuone nigetha agie na trust yani no nyende kumenya atiriri thino hindi no uretia indo online tuge tubiririe muhano kwa nguo cianyu ungimenya atia mundu ni mukora tumenyaga na tondu ithu online twamba gutumirwo mbeca nigetha ni ithu tugatuma murigo uguo no guo tumenya mundu uria winja niguo ndiroria atiriri mundu uria winja miriri agirire kumenya atia mundu ucio tondu online ni irakura na ihenya muno na no nginya guthi na mbere mundu ndangiuma na kuria arauma nigetha oke but you see ucemanagia na mundu online nduri wa mutrust tondu ni ndutaga ya online no nyende utare mundu uguraga online angimenya atia ni mukora
Niĩ nĩ ndaraga andũ na ngamera nĩ wega gũkorwo na physical shop kana physical handũ ingĩgũkora tondũ nĩ gũthũkĩte. Oragĩrĩrie mũndũ nduka yaku nĩguo. Nigetha mundu ambiririe biashara ya mutumba ri tondu to nginya mundu ambiririe ta inyuĩ kuhingura Bell no akigwa mwambiririe o haria thi mundu abataranagia ta mbeca cigana. Okay, riu to ria mĩeri ya gũtarĩria kwĩra twĩna grade. Haya, ukienda mũrigo ta ũcio wa grade 1 ri no nginya ukorwo wina grade 1 nĩyo the best. Twĩna cream Bell. Twĩna cream Bell ya mĩrigo. Grade 1 is the best. Kwĩna bado cream Bell. Cream Bell the best. Cream Bell nĩ ĩrĩa igũrũ wa grade 1. Twĩna grade 1 na grade 2. Nĩguo. Rĩu nĩ tũgeragia gũtara customer itu atirĩrĩ kaba ukorwo no ũgũre kĩndũ kĩa grade 2 kĩa 5,000 githige gũcinio na 5,000 ndũkuona. So twĩraga mũndũ atĩrĩ kaba ũke na ta 10,000 tondũ ta mĩrigo itu ĩrĩa ya thitha ici nĩ wa 10,000 kĩndũ kĩega. Ũke na 10,000 kĩndũ gĩgũkũhe ona double price ya mbeca iria wagũra. True. Yeah. No nyende kũmenya atĩrĩ inyuĩ mũmenyaga atĩa cream Bell na in grade 1 na 2. Riu otoguo waigua twambĩrĩirie riu twina almost mĩaka ĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa kĩu biacara ĩno riu nĩ tũhotete kũmenya mũrigo ona kũrora na lebo ciaguo. Na nĩ ndĩrenda rĩu twarĩrie mũndũ wa the few tutanakinya Bell-inĩ tondũ nĩ tũkũrĩkĩrĩria na ũhoro ũcio tondũ mũno ngoro itũ kana mwĩhoko witũ nĩ kuoya mũndũ wĩ thĩ wathomire nĩ wakĩmenya twathomithio gĩthomo gĩa kwandĩkwo na nĩ tũrenda kuoya mũndũ ũcio tondũ gũtirĩ na mawĩra akĩenda kwambĩrĩria mutumba rĩ onakorwo nĩ wa kũrũria agĩrĩire kũmenya atĩ atanathiĩ Gĩkomba. Gĩkomba nĩ kũrĩ brokers aingĩ mũno na mũndũ nĩ athiaga akahenio. Rĩu niĩ ingĩra mũndũ ũgĩtua gũthiĩ nĩ wega ũthiĩ harĩa nguo ĩrahingũrĩrwo ndũgathiĩ ũkĩũragĩrĩria Gĩkomba nĩ kwathũkire. True. Wĩtware na magũrũ. Wĩtware. Harĩa ũrona nguo ĩkĩhingũrwo na wambe ũcagũre nguo ciaku ũcoke ũrĩhe na ndũkamakie atĩ nĩ mbeca no wanjie na 1,000 nginya 1. True. Yeah, no wanjie na 1,000 niguo. Mundu agĩrĩire gwĩka research ĩrĩkũ rĩrĩa arenda kwambĩrĩria gũthiĩ gũcagũra indo. Okay, research ĩrĩa mundu agĩrĩirwo gwĩka nĩ ya ũrathi kwenderia ũratargetia. Nĩ ciana tondũ twĩna ciana, twĩna andũ agima, twĩna indo ta beddings nona. Rĩu wagĩrĩirwo kwamba wĩke research ya nĩ andĩra target. Ongorwo nĩ ciana rĩ, ukorwo nĩ ciana ũratarget for that moment. Nona rĩngĩ ndũkĩrĩ na mbeca njiganu cia wĩra ũcio. Ũkiuga ngũkorwo ngĩtarget ciana. Koguo rĩrĩa ũrathiĩ Gĩkomba rĩ, ndĩramenya hakiri-inĩ ciaku ndenda kwambĩrĩria na ciana. Na to kwa kahinda ta gaka thaa ici rĩ, ciana nĩ njega tondũ nona thaa ici mũndũ ũrenda kwambĩrĩria thaa ici. Ciana nĩcio the best tondũ nona nĩ ihikĩte thukuru. Koguo thĩinĩ wa icagi na mĩciĩ rĩ kũihũrĩte ciana. Koguo nĩ ũkũhota kũmatarget. Psychological preparation thĩinĩ wa kwambĩrĩria gwa biacara nĩ wakĩigua twarĩrirwo na gwĩciria nĩ kwandĩkwo. Rĩu mũndũ mbica yake onaga ekĩrĩte smart suit na laptop mũndũ ũcio nĩ wa mũgarũra. Ta mũharĩrĩrie meciria kĩrĩa gũcemania nakĩo rĩrĩa arendia mutumba. Rĩrĩa ũrendia mutumba ũkorwo for one ũkorwo ũkĩmenya ũyũ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ. And you can make mbeca njega mũno mutumba-inĩ. Na no njĩre andũ mũtikone arĩa marendia mitumba ta tarĩ rĩngĩ nĩ andũ nĩ monaga ta rĩngĩ andũ matarĩ athomu maũndũ ta mau na arĩa athomu na makaga wĩra no nyende kũmera atĩ mutigacagũre wĩra matigacagũre wĩra nĩguo. Psychological preparation rĩrĩa mũndũ arauma rĩu nĩ wagĩtwĩra na nĩ watwĩra twambĩrĩrie which is a very good advice. Watwĩra twambĩrĩrie na ciana tondũ ciĩ cukuru citiragũrĩirwo nguo kahinda kau gothe rĩu nĩ cioka. Nĩ ndauma wa Geci nĩ ndathiĩ Gĩkomba na nĩ ndona nguo tondũ Ngai ye muoyo ngwambĩrĩria kwenderia una ngũmwĩra atĩa Ngai. Haya rĩu ũthiaga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrata na tarĩu angĩkorwo mũndũ tarĩu tuge nĩwe wa Geci wĩ gũkũ rĩ ona gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩa cianyu kwĩna andũ arĩa ũĩ mangĩgũra nguo cia ciana no ũke ũmambĩrĩrie nao nĩgetha makũ-boost nginya we nĩgetha ũhote kũgĩa na confidence ya kwambĩrĩria wĩra ũcio. So wambĩrĩrie na arata twĩna ongorwo nĩ ta mũtumia nĩ tũrathiĩ ciama nĩ ũgũthiĩ kũu ciama-inĩ icio. Haya mũgĩthiĩ gĩcagi twĩna bamĩrĩ andũ ũrona nginya tarĩu thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ nĩ twĩna gakurubu ka bamĩrĩ ũgapost kũu kwĩna ngurubu nyingĩ ciĩ kũu wĩyambĩrĩrie ũguo. Secondly no ũhingũre nginya ga page thĩinĩ wa Facebook wĩte wa Geci Mutumba something na wanjie rĩu kũ-invite andũ arata aku nĩo megũkũ-invite andũ aku. What is the worst kana nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩrũrũ mũno wanerwo rĩrĩa ũrendia rĩrĩa worũragia nĩgetha makorwo meharĩrĩirie. Ndĩrenda
ndĩrenda makorwo meharĩrĩirie mũno nĩ gĩconoko kĩrĩkũ wanatũngana nakĩo na wahotire ku overcome atia? Okay, no athiaga rimwe ugakora andu ringi ngo waingira ta saluni kana office ukamera ukamba ukamageithia amwe matigũkũgeithĩka oyema magakira kana makwĩra ngojea kidogo ni ndiki ũrĩa ndĩreka nĩ ngũkwarĩria wanaingatwo handũ ai mũno ukiuma hau waiguaga atĩa na wacokaga gwĩcokia atĩa? Mũndũ nĩ aiguaga ũru ngoro no ũkehe muoyo tondũ ndũrĩ na otherwise na nĩ ũrenda you want to make it. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Judy na Mary magĩtũhe ũrĩa tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kaũndũ. Wĩra nĩ wĩra, ndakwĩrire wĩ moko na wĩ mũrathime, waumire gwĩ baba wanyu na nĩ akwendete mũno makĩria. No nginya twĩharĩrie atĩrĩrĩ, tũkwambĩrĩria atĩa? Ira tũrarĩ na mũndũ wa parking boy na tũrarĩ na mũndũ ũcio twĩna nĩ ũkwambĩrĩria ũndũ tondũ gũtirĩ na mawĩra. You have to start from somewhere. Na ngakwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa tongu mũno makĩria ti andũ arĩa mandĩkĩtwo. Airĩtu aya mena mbeca reke ndĩmwĩre. Na nĩ ũndũ nĩ matigire kũmenya gwĩciria atĩrĩrĩ mũndũ egwĩciria atĩa. So eciria nĩ ũkũrĩa gwake. Ndũreke ecirie no thiĩ na mbere na kuona ciringi mtu wangu. Rĩu rĩ ndĩrenda hũre thimũ ũrĩrĩrie nĩ kaũndũ karĩkũ hihi advice to nginya korwo nĩ ya mũtumba ya biacara o yothe kwambĩrĩria tondũ no wendie kwendia mũtumba nĩ kuga no wendie indo cia electrical no wendie kĩ no moria advice nginya ya mũtumba harĩa ũkwenda kwambĩrĩria. Hũra thimũ magũrũ-inĩ ma TV yaku namba nĩ ĩyo na nĩgetha mwaranĩrie na Judy na Mary na nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ tũkuona nguo ciao atĩa. Nĩ wathiĩ nĩ worũria nĩ waga kwendia tũtiganĩrie kana twĩke atĩa? Tutigũtiganĩria tondũ ũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ no gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenges ciaguo. Wĩra ũyũ na ũndũ wa mbere nĩ ũrĩa njugaga mũtumba ona ũkĩũrũria nĩ hinya mũno wĩinũke ũtarĩ kanyamũ. No nginya Ngai arĩ gũtũmĩra no nĩ mũndũ ũyũ ũmwe athia akagũrĩra kanyamũ wĩinũke na mũtu. Gũtirĩ hingo mũndũ angĩinũka ũguo ũtarĩ kanyamũ. Nĩguo pricing ya kĩndũ nĩ wathiĩ nĩ wagũra kĩndũ tuge nĩ wagũra nĩ tũkoragwo kũrĩ andũ makoragwo na mũkoroko wa kuongerera kĩndũ wagĩrĩire kwambĩrĩria na margin hana atĩa? Mbere ndaya reke twambe tuoe thimũ ĩrĩera-inĩ na nĩgetha tũcokie kĩũria. Hello Grace. Yes. Good morning. Morning tu Angeci. Kũhana atĩa? Ũtirĩ na ũru. Ndũkĩaria na ngatha ici ũrenda gũciũria atĩa? Ndĩrenda kũmũkũria mĩeri atĩrĩrĩ. Hena kawĩra ona ndĩrecirĩtie kũiga ka mũtumba ka nguo cia ciana. Nĩguo. Na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ndaigua hena advice njega. Kwendaga anjĩre kũrĩa ingĩũka tondũ ndĩrendaga kwambia mweri ũyũ ndĩrendaga anjĩre kũrĩa ndingĩũka ndĩmũkora. Mũico no marĩmwĩra kũrĩa mũkũmakora. Okay. Asante. Thank you. Boni. Boni. Kũhana atĩa umoja? Nĩ kwega. Wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra kũgegia atĩrĩ. Ndĩna kanta. No mũhege wĩra wa kũmũkuĩra mũtumba. Kabisa. Nĩmegũcokia kĩũria kĩu itonga ici cikiuge. Nĩegũkwĩra. Ndaiga atĩrĩrĩ. Nĩmegũkwĩra wĩna kanta na nĩ ũrenda kũria wĩra wa gũkua. Ĩni. Nĩmegũkwĩra Boni. Haya. Haya, no ũngĩ wĩ gũkũ. Jerry. Yo. Nyerĩ gwĩ thayũ? Nyerĩ gwĩ thayũ ĩ. Ndathikĩrĩte barĩ ĩno yanyu ĩ. Nĩguo. Niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩ thĩna ũmwe mũnene mũno. Ũrĩkũ ningĩ? Niĩ ndihotaga kũruta business na tikati twĩkĩaga. Ĩno ndaigua ndĩ interested nayo ĩ. Rĩu rĩ na kũndũ gũkũ gwĩtagwo Kĩawara no business niĩ thiaga ndathiũrũrũka ngara business andũ aingĩ iga. Ngwendaga sister ingĩ tũcemanie encourage ma tondũ ngoragwo ndĩ thĩ mũthia ngaikara nginya nyũmba. Ũthiaga ũgaikara nyũmba nĩmegũkũ encourage ikara hau. Haya. Na 310. Haya, Jenga. Oi. Naikuru gwĩ thayũ? Pio kwanza gwetha wangeci wa Kariuki. Nĩguo ngakena nĩ gũkũigua. Thengiũ mũno. Ndũkĩũria maprofesa maya kĩũria magĩcokie. Rĩu rĩ. Bibi citaciũria atĩrĩrĩ. Mbero ici ciao matinetĩra ĩyo clean marendia mbeca cigana. Nĩegũtwĩra. Tũhote kũnyitanĩra nao. Kando, kaa hapo usikie. Sahi. Sawa, asante. Haya, zima Alice. Nĩ ndaruta ĩ. We, ndikwenda kwĩigua TV-inĩ yaku mtu wangu. Ndũkĩhora horie.
Haya, tugicokereria nguririkania twina Judy na Mary tugithi na mbere na kwaririria uhoro wa tabarira ya wira ni wira. Ndakwira andu marutire biashara ikaraga hau wetereire kwandikwo ati uturage na bahasha ya brown anga CV written by who ginya githungu ni kia hikicanire andu no gutonga maratonga my friend. Andu no gutonga mara aya. Haya, mucokie kiuria. Abai mu encourage ucio wa Nyeri. Ni ngukwira mwiroreri ni ngukwira ati ndugakue ngoro na ndukage yani gutire handu tangianjia niguo ona wathie kundu we ugerie kwendia makarega coka ho ringi arauga athiaga akaga handu ha kwenderia anjia na arata aku true anjia na relatives acio nio mangi kunyitirira na ndugakue ngoro wina kiugo no ndimwire atiriri to nginya akorwo na handu true no ambiririe online taru thaici bill iraigwe gitwa cream bill ri percentage nene ya cream bill customer ituri ni online ona angi ni mutumia wi nyumba na mwana no athiaga akoya camera akahura kindu giake mbica agagipost kindu kiu gikambiriria wira haya twambiririe riu tugwe biacara-ini ni morikia kumiriria andu kuri mundu wimenete thaa ici ndangiambiriria biacara na ni mwamwira ekwambiririo haria kwenda kwambiririo riu tugwe biacara-ini kiharo haya biacara ya rori hei mundu ucio wira tafadhali nitukuoya namba yake hangigoka kiria no tumwire tungiakorwo tukimunyita no tukwaraniria nake haya riu ri kiu kiuria Kenya bendi ndikiruge tondu ndigukiuria tukirikiria haya challenges iria mukoragwo nacio muri tatumia thiini wa Gikomba ni iriku ingiuga ya mbere wira uyu nonekaga ta ari wa thuri ni gukua mirigo miritu ni tugeragia na tugeka ati uranga ni challenge iria nene muno ni tugeragia na tugakua o ta thuri nice ni tukuaga niguo ko guti wira tuonaga muritu ingiwe niguo utire undu njogu utire tutire uguo niguo na gambuti na gaciringi gakirisa maona we wagia gikothu ogatiko ngenda giko riu ri tuthie thiini wa biacara tondu twatigaria ndagika 7 tutaririe cream bill first grade sijui na what mwendagia mbeca cigana cream bill ni murigo ni tumitaga mtumba mpya ni nguo njeru no they are imported no ni njeru iyo ikoragwo na bei ya iguru tondu ni kuri kuringanaga ni ri kuni turi na bed sheets turi na towels turi na thiko ici turi na ya ciana cream bill bei dependa kuma 12,000 to 30,000 all right ikoragwo na hihi ta pieces cigana thiini bed sheet called just 20 pairs ne koragwo paired na 4 pillowcases nice yeah each pair hoya twaririe igikuyu so jirani nigetha tukimenya biacara turaigira atia pair ni tugwe ni mashuka meri na pillowcase 4 20 pairs yes a pair is made of bed sheet igire na pillowcase 4 cihanaine na nene size nene 7 by 6 tutiringanisha ici tukiendagirio nao iyo nio cream bill haya tutaririe iyo grade 1 haya na grade 1 naguo ni mutumba uria slightly hanini ko slightly niko hanini muthungu ekirite kidogo ikiretwo kitu kidogo koguo nayo no njega iyo nayo ikoragwo njega riu ni ukora ringi ta nguo-ini cia ciana twina nguo ya ciana ya 10,000 thaa ici niyo twina the cheapest grade 1 yes. Na ina pieces igana ria 50 hau uguo koguo ringi ungitara uguo ni ukuona ringi per piece irakuingira na 66 bob niguo all right haya iyo ingi ya mwisho tuna grade 2 grade 2 ni njikire gukira grade 1 ni njikagire kiasi ndarutaga kidogo ni kiranga muthungu ni akiringite no ndikoragwo njuru ti njuru actually tutire nguo ndaruku ithuĩ ti njuru but ni njikire hanini iyo nayo ni mbeca cigana iyo ni kuri nginya 8,000 7,000 advice ya mundu urenda icio ciothe ni iriku mundu ungikorwo either of it mundu ungikorwo akicibatara ri ingimwa advice ni hakwa tondu ona ithuĩ ona muno nginya tukienderia customer itu ri twendaga gukorwo tugi specify gukorwo citu nguo citu ni grade 1 na cream bill nigetha tutika disappoint customer tondu to customer wothe ona guo turamutariria ha ura understand uguo no wathire ngi mwamutwarira grade 2 wone mundu ucio ni amutiga niguo no ndikindu ko ithuĩ twenda muno ku deal na cream bill na grade 1 ni undu wa ku maintain customer niguo haya riu ri ndenda turikiririe ndenda utare airitu aria mahihi matangienda kuruta biacara
umere kaundu matare. Okay, ni no ndimere undu wa mbere uige thoni thi uyu ni wira utari thoni. Wenda gutonga no nginya uige thoni thi tigana na andu uria makuga na gutire kundu tangienderia no wenderie online no wethe nduka kana kibanda ona kana thiku ici andu turamatara muno mathie mathoko-ini kundu ta Nyeri kire gutire kundu gutari na thoko ango ni ya Tuesday uguo ugathie ukaita nguo ciaku na thoni thi muno niguo mataro maku Mary. Na ni mataro makwa no ukiuga njugete wira ni wira na gutire as long as ni wira urakuhe kindu na ni wira genuine wira mutheru mundu ndagaetigire uri ohana na uguo Mary araiga ndugathikiriria andu ria maraiga tondu andu hingo ciothe makao mari akugucia mundu na thutha kana agakuonithia wira ucio ndungihota ucio ni wa arume wira ucio ti wa andu fulani wira ni wira na wira ucio ni wikoraga hingo ciothe niguo urahe ciana ciaku irio urahota kuriha nyumba na Ngai agaguteithia wa uruta uguo. Haya, riu tondu ni njui kuri andu me kumwethana ni mugukineana mbeca namba nigetha mwamwetherie ni muri na andu mwina andu twina andu people we wao we ndikunyitite ni ngugane custom no magigwethe na methe mutumba na magwethe asa no bado ke bado ndire na andu no mundu angi behave wega of course mere wena mundu kenjugege Ngai na wandathimite amen no maundu magikinya ni magagikinya ni ugutwitira mucere mwire ndagaikare uguo araikara kidogo itiguo ni ma mundu ekire maki nigetha andu ara icio ndimuone mwina mbete tiguikara hombera ndio gucia ni maraigua haria mari si mchezo riu ri mundu angimuona ku ithuĩ twĩ mwena wa Zimmerman thutha wa power supermarket ĩtagwo Power Star na nĩ tũrĩ Gĩkomba opposite wa Cibu. Na namba ya thimu no tuheane namba ya thimu ni 0721 473 993 na Facebook page itu ĩtagwo St Jude Mutumba grade 1. Mutikugeithio nau ona baby nitukumageithia ni wa mbere gĩkĩgeithie customer itu othe Kenya handu maroma ona twina Tanzania niguo kuria guothe muri customer itu mumenye ni tumwendete muno na aria nginya bataraigwa rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ ri mumenye riu ni ithuĩ St Jude twĩ gũkũ na wakeri ngeithie my dad na my mom mwena wa Kimende na ciana ciakwa Shiko Brian mwezi mama na auntie ni ndamugeithia na aria othe manjũĩ haria othe mari mundu na potential na potential na nini ngugeithia customer aitu othe kuria mari niguo na my family ni makoretwo mari andu akuni support muno my dad and mom niguo thengio ni mahoya manyu na my friends kila mtu niguo ni ndakena muno Ngai wa moyo murathime ni thengio ni undu wa guka Kameme TV na kumiriria andu Ngai aro murathima na wira wa moko manyu uthereme mumwitigagire tu au mangitiga gwiti wengine wacha waongee lakini Mungu awabariki amen asante